Obithaa a borithi mang'ethanĩire na arĩmi a kahũa nja ya gĩthĩi gĩa Gathaithi. Arĩmi marauga nĩ marakarĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩao, makiuga gĩkoretwo gĩgĩtongorio ta kambuni ya mũndũ kĩũmbe. Twoka thabarĩ ya gatatũ haha gũcaria ihoto citũ, na rĩu kĩhoto nĩkĩo tũrenda rĩu. Niĩ ndĩrenda kĩhoto gĩakwa na kĩhoto gĩa ciana ici, tondũ kana kahũa rĩ tũkĩrwa nĩ tũgũkĩmunya. Management through chairman nĩ atuire gĩthĩi-inĩ gĩake azini waranaga everything. Gwakinya mila arĩmi matiĩtagwo for the last 10 years, arĩmi matiĩtagwo, tutithuraga mila ithuĩ na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũthura. Mathabu ma mbeca citũ ekaga arĩ we. No nake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gĩthĩi gĩkĩ Wanyeki Kareng'o aratetera ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ akiuga makoretwo magĩthingata mawatho na mĩtaratara yothe, na atĩ arĩmi acio marateta nĩ magunĩkĩte na njĩra nene kumana na ũtongoria wa gĩthĩi kĩu. Twakorire gĩthĩi kĩu kĩna thirĩ na mĩtaa yothe ĩrĩ mũgu. Twaingĩra nĩ twarutire wĩra na tũkĩhota gũthondeka gĩthĩi kĩu through the sales of coffee at 20% iria twaheagwo. Na tukĩingĩra gĩthĩi kĩu kĩuma kĩarĩ na kilo 100,000, but up to this time, like last year, twarĩ almost 900,000 kilos. Arĩmi nĩ maretĩkĩra atĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra marĩhi mega rungu rwa ũrũgamĩrĩri ũcio, no makauga atĩ nĩ marabatara kũheo gĩtĩo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩu. Kũrĩho nĩ tũrĩhĩtwo wega, no ningĩ ona tũngĩkĩrĩhwo rĩ na tũkorwo nĩ tũrarumwo rĩ na nĩ wararuta kahũa kau mũgũnda rĩ, ũrĩ na thayũ ũrĩkũ? Haha no tũkie kũrĩ thirikari, kũrĩ media, nĩgetha ũndũ tũtangathe, nĩgetha tũkatũteithio, tondũ mathĩna marĩa twĩ namo nĩ makĩru na tũtirikagĩrĩrio, na twendaga gũthikĩrĩrio tondũ mbia nĩ citũ. Andũ marĩhagwo mbeca nini mũno, 24 shillings, na progressively tũthiĩte tũkĩ-improve payment, and the guarantee to my farmers nĩ atĩrĩrĩ, matingĩrĩhwo less than 50 shillings. Wanyeki arendekithia gĩthurano gĩkwo nĩguo arĩmi mathurane. Twende tũtũ mũcamanio atwĩre manager aramũbutĩire kĩ, ndĩ mũndũ ũmwe wa wĩra. Ithuĩ tũkorwo tũrĩa gũgathaithĩ na ndũngĩona nginya wĩra, ona ũkĩga apply rĩ ũkorwo ũkĩrwo thina nja. Koguo nĩkĩ twauga atĩrĩrĩ, management ino yothe yehere. Ndwarage kahũa kũrĩ acio marenda gũtongoria, acio marona nĩ moĩ kũrani gĩthĩi effectively. No dear na complain na mũndũ as an individual. What we need is to have an AGM nĩguo to solve this issue. Toniĩ ndiragĩtigĩra kũingatwo tondũ nĩ nĩmaga na ngũkorwo ndio gwaku angĩnĩma. Ithĩi nyingĩ cia kahũa itihotete gũtabania mĩcemanio yao ya o mwaka kumana na mĩkana ya COVID-19. Arĩmi aya marauga mokĩte haha kũmatha kĩhoto kĩao, kuona ona thengia wa wĩra mũritũ ũrĩa marutaga, ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ndũkoragwo ũkĩmathikĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.